uri awothe anarikanira na ithwe ni muhikia wa irikaniro na inywe ni inywe tuge cia gutirira wira munene Jehova guciara gikaruini rike na ithuge my brother there na ithwa ni ithuge no ngacigeta gutumite tumoshu bona sifili ithugere ciethagwo iria nomu cigukindirika cikurugama wana sifiwe na kuogo kumienainä rä no twä kä ra tå rä a tå mo itåtarä na hinya må ingä tondå itugä nä ciehandä nä ciehandä te ro cio ngä wä gä tugä amen haleluya ndacokerie ngai ngatho ndä rarigwo kå rä a ngå rutia no nä kwenda kwaria kiugo kĩa ngai kä rä a mwathani ahete nä tondå jehova nä anjarä nä ndärarigagwo ngå ka kuga atä a kana ngå ka kå må geithia njikare thä ndä mwä rorere njiganä re mwathani agocwo no jehova nä anjarä irie kiugo na nä kä o ndenda tå gayane na inyuä thä inä wa jeremia jeremia 18 Jeremia 18 må ndå wä na kä rä kanä ro gä a gä kå yå no andeithie na kä o nä tå kinyä te kama umefika hapo sema amen Jeremia 18 atä rä rä kwa mbä ria hau kamå hari ka ä mwe ä no nä o ndå mä rä ri ä rä a yakinyä ire Jeremia yumete he Jehova gukiranwo atiri ukira uikuruke ukinye mucii wa mumbi wa nyungu na kuu nikuo ngakuguuriria na kuu nikuo ngakuiguithiria uhoro wakwa nie na nie ngigiikuruka ngithie kwa mumbi ucio na atiriri ngimukora akiruta wira na ngari yake ya kuumba nyungu na riri hindi iria nyungu iyo ombaga na riumba riake riu yathukire o ikiumbagwo na guoko gwake ri agigicoka agithondeka nyungu ingi na riumba o riu o ta uria mumbi ucio onire yagiriire guthondekwo hindi iyo ndumiriri ya Jehova igikinyira ngiurio ou atiriri inyui andu a nyumba ya Isiraeli githä ndingä kä mwä ka o ta må mbi å cio å guo nä guo Jehova ekuga atä rä rä o ta å rä a rä å mba rä u rä onagwo rä tariä rä guoko-inä kwa må mbi rä å guo noguo na inyuä muonagwo må hana mwä moko-inä makwa inyuä andå aya a nyå mba ya Isiraeli wana sibiwe mwathani agocwo ndenda kwaria å horo wa gå korwo mä tå rä re itå ä moko-inä ma Jehova wana sibiwe na ndä renda rä u wambie kå hå ra mbica mwathani arä må mbi mwathani agocwo kä å kä a ngai kä rauga atä Jeremia akä rwo nä ndä renda gå kwarä ria no nä getha å nyite wega å rä a ndä renda gå kwä ra rä ndigå kwa rä ria wä harä o rä mwathani agocwo ä o hau gå ikarä te å hurå kä te maå ndå-inä maku hau tiho gå kwarä ria no nä ngwenda gå ikå rå ke mwathani agocwo ngwenda gå ikå rå ke å thiä nyå mba-inä ya må mbi wa nyå ngå wakinya hau nä ho ngå kwarä ria bwana sibiwe mahinda maingä rä rä a mwathani arabatara gå twarä ria nä kå rä gå thamio mwathani agocwo nä kå rä kwärwo ehera maå ndå-inä macio maragiria gå igue må gambo wa ngai ehera maeta ngai-inä macio maratå ma wage kå igua ngai nä getha ngwarä rie nä getha å nyite wega å rä a ndä renda gå kwä ra nä ngwenda gå ikå rå ke bwana sibiwe na rä mwe na rä mwe ngai nä endaga gå twarä ria na njä ra tå kå nyita nä tondå nä we watå mbire nä oä atä tuona å ndå tå tiriganagä rwo haleluya ngai å rä a watå heire maitho ngai å rä a watå heire maitho nä oä atä maitho macio werorera kä ndå namo it sticks in your mind å ndå å cio å geka atä å gaikara hau mwathani agocwo na nä kä o gå korwo na rä rä na cirathoma twathomaga tå gacorerwo tå bica ä rika rä rä no å gacorerwo kabica å kerwo ä no nä kä ona mathabu weragwo å tare gä kombe kä mwe ä tondå nä å kå menya gå tara
ukamenya giki ni kimwe hei wo ikombe igire hacoro igire ukamenya ici ni ikombe ki undu cio wa kuona na maithori ugatuma unyite makiria bwana sifiwe ngai akikiariria Jeremiah akimwira atiriri ni kwenda wo ikuruke nyumba ini ya mumbi wa nyungu na makinya hau hau ni hongo kwareria mwathani agocio kiuke ngai kauga ati Jeremiah agigikuruka agikinya nyumba ini yo na ndaigana kwaria agiikara handu etereire akihingura maitho wira wake wari wa kwirorera uria mumbi wa nyungu areka mwathani agocio na kiuke ngai kiuga ati agigikora mumbi arathondeka nyungu na riumba mwathani agocio ira ucio ngi wi riumba haleluya ni mone ni turiganagirwo ati we are just vessels. Amen. Ni kaingi na kaingi ni turiganagirwo ati ithuĩ twĩ kĩ twĩ riũmba. No Jeremiah agĩkĩrorera ũhoro ũyũ akĩona mũmbi wa nyũngũ arĩ na indo igĩrĩ na nĩngwenda ũnyite wega. Kĩndũ kĩa mbere arĩ na riũmba mwathani agocio. Kĩndũ gĩa kerĩ arĩ nakĩo arĩ na ngari ya gũthondeka riũmba mwathani agocio. Andũ arĩa moĩ ũrĩa nyũngũ ciathondekagwo nĩ harĩ ngari yani kĩnyamũ gĩathiũrũrũkagio hau nĩgetha riũmba rĩkĩ atĩa rĩikare wega mwathani agocio ihiga rĩrĩa rĩkũmonda monderwo rĩhihinyĩrwo mwathani agocio rĩu agĩkĩrorera wĩra ũrĩa ũrarutwo mwathani agocio na ithuĩ o toguo nĩguo ithuĩ twĩ rĩũmba na ũrĩa twĩ rĩũmba-rĩ twĩ moko-inĩ ma Jehova haleluya no ona twĩ moko-inĩ ma Jehova-rĩ nĩ harĩ ihiga rĩa kũmbĩra kana ngari ya kũmbĩra na nĩyo mũtũrĩre ũrĩa tũratũra naguo ihiga rĩu ĩ ũrĩa rĩrutaga-rĩ nĩ gũthiũrũrũka haleluya rĩu we wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ nĩ gũthiũrũrũkio ũreka atĩa ũrathiũrũrũkio Jehova akĩenda gũgũtura Jehova akĩenda gũgũthondeka o nginyagia ũkinyanĩre ũrĩa we endaga mwathani agocio na ũndũ ũmwe ndĩrakira ngeciria nĩ atĩ mũndũ ũyũ akĩũmba nĩ arĩ na ũndũ ũrĩa acorete meciria-inĩ make nĩaigana matuma nguo haha mũndũ ũtumaga nguo amen mũndũ wanatumithia nguo haleluya watwara ngora he bundi rĩ githĩ ndĩgĩkoragwo ĩrĩ o ũguo shapeless gĩtamba yoro ũguo mwathani agocio bundi agagĩgũthima agagĩgũthima rĩrĩngĩ akoya magathĩ ũngĩikara hau no ũiguĩre ngora tha kũringana na ũrĩa gwĩka atĩa akũmĩtinangia kũmĩtinangia no akĩmĩtinangia ũguo aramĩtinangia aratinangia nĩ tondũ nĩoĩ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa gũthondeka bwana sibiwe na akĩmũmbi-rĩ nĩoĩ rĩũmba rĩrĩa ndĩrenda gũthondeka kĩiga kĩrĩa ndĩrenda gũthondeka the vessel that I want to make ĩhana atĩa akorwo nĩ thani meciria-inĩ make nĩ aramenya ndĩrenda gũtura thani na nĩgetha ndure thani ndĩrabatara gwĩka ũna mwathani agocio akorwo nĩ gĩkombe nĩ aramenya ndĩrenda gũthondeka gĩkombe na gĩkombe no nginya njĩkĩre mũcũrĩ no nginya kĩraihe mwena ũmwe haleluya nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩ meciria-inĩ make haleluya njũkĩte gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ rĩũmba ĩra ũcio ũngĩ we wĩ rĩũmba na ũrĩa ũgũtuĩka na ũrĩa ũngĩtuĩka tiwe ũngĩtuĩra nĩ Jehova ũgũtuagĩra Jehova nĩwe wĩna the blueprint kana ũrĩa endaga gwĩka nawe ũrĩa Jehova endaga gwĩka nawe gũtirĩ moko-inĩ ma andũ ĩra ũcio ũngĩ ũguo ũrĩa Jehova endaga gwĩka nawe gũtirĩ moko-inĩ ma andũ ũrĩa Jehova endaga gwĩka nawe gũtirĩ ona meciria-inĩ maku ũrĩa Jehova endaga gwĩka nawe kwĩ meciria-inĩ make na ngai akĩarĩria Jeremiah akĩambĩrĩria akĩmwĩra ona ũtano mbembe-inĩ ya maitũguo niĩ nĩ ndakũĩ na nĩ ndakwamũrĩte nĩ ũgatuĩka mũnabii kĩrĩa Jehova endaga gwĩka nawe ndũratuo tha ici ti atĩ ngai arakirwo gwakarota akauga hĩa na ũmũthĩ nĩ ngũmũtua mũini aca o rĩrĩa akũmbire nda-inĩ ya maitũguo hĩndĩ ĩyo na ũrĩa ngai augire nĩ kũmba ndeoma mũthamaki hĩndĩ ĩyo na ũrĩa ngai augire nĩ kũmba ndeoma mũndũ wa gũteithagia andũ hĩndĩ ĩyo na ũrĩa ngai augire nĩ kũmba ndeoma mwarimũ nĩ kũmba ndeoma ndagĩtarĩ nĩ kũmba ndeoma gĩtonga kĩnene oh yes glory to Jesus ũhoro wa ũmbi warĩ meciria-inĩ ma mũmbi kiugo kĩa ngai gĩkauga na o ihinda rĩu o ũrĩa ngari ĩrathiũrũrũka haleluya ĩra ũcio ngĩ o ũrĩa ngari ĩrathiũrũrũka haleluya ndiĩ kana kwĩ mũndũ haha mũthiũrũrũkie nĩ mũtũrĩre nginya akarimwo ĩ ngai aurĩte ngatuĩka kĩ ĩ ngai kaĩ taiguĩte kaciĩranĩro ciaku ciaikarire atĩa nĩ ũrĩa ũthiũrũrũki ũthiũrũrũkirio praise the name of the Lord
na kiro kenga igikauga ati ohinde yo mupya athiururukio agithondekaga kiga kiu igithoka kirio moko ite kalikipo twathoma igithoka na kirio moko ine make. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ugithoka na wi moko ine ma andu andu mati ma ũngĩthũka na wĩ moko-inĩ ma aciari aciari rĩmwe nĩ marĩkanagia nawe na makarigwo ndaciarire ũ ũngĩgĩthũka na wĩ moko-inĩ ma arata arata no kuga rĩguo wega tũtingiuma na thutha nake na tondũ nĩ atuĩkire gĩconoko no kiugo kĩngai kĩuga atĩ kĩga gĩkĩ gĩathũkire kĩrĩ moko-inĩ ma mũmbi na mũmbi ndaigana gũte ũriũmba rĩu rĩu ĩrocio ngĩ ũriũmba rĩu rĩu ũriũmba rĩu rĩu. Hallelujah. Glory to Amen. Amen. Oh, njokete kwarĩria mũndũ haha ũraigua tarĩ kũhĩtana kũhĩtanĩte ũraigua tarĩ gũthogothana gũthogothanĩte ĩra ũcio ngĩ ndĩ moko-inĩ ma mũnyũmbi haleluya mwĩre ndoro wega ndĩ moko-inĩ ma mũnyũmbi. Thank you Lord Jesus. Praise the name of the Lord. Amen. Jeremia akĩrora akĩona kĩ the vessel has been mild nĩ gĩathũka na nĩ kĩaga kũhana ũrĩa mũmbia kwendaga nĩ gĩthũkanire no kĩthũkanĩire moko-inĩ ma jehova coka gũkũmenyithia nĩ kaba moko-inĩ ma jehova ndũkanetĩkĩra gũthũkanĩra na kũu na nĩ kaba maũndũ mahage kwagĩra no wĩ moko-inĩ ma jehova nĩ kaba warĩ kũrigwo nĩ atĩ kũrathiĩ na ĩrocio ngĩ moko-inĩ ma jehova nĩ kũrĩ na kwerũhio tiipea haleluya agĩgĩthondeka kĩga kĩngĩ na hau nĩho jeremaya ngai akĩmwarĩria akĩmũria rĩu jeremia rĩ ũguo mũmbi areka rĩ ndingĩgĩkora ũguo nĩ inyuĩ mbarĩ ya isiraeli ũguo mũmbi eka rĩ githĩ toguo ingĩgĩka nĩ inyuĩ mbarĩ ya isiraeli na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa roho mũtheru aroria mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo mũmbi ekaga rĩ githĩ toguo ngĩka nawe. Praise the name of the Lord. Moko-inĩ make rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩrema gũturĩka moko-inĩ make rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩrema gũkinyanĩra. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai nĩ mũnene no onarĩ none nĩ ũcio ndarĩ mũndũ airaga ĩra ũcio ndarĩ mũndũ airaga haleluya onarĩ mũnene ũguo onakorwo ndũrĩ igweta onakorwo ndũrĩ kĩndũ ũngĩonywo ĩra ũcio ngĩ jehova ndangĩnjira jehova ndangĩnjira. Praise the name of the Lord. Twĩ moko-inĩ ma mũtũmbi amen gũtiramakania nĩ gĩcũrĩ kĩraunĩkire haleluya gũtiramakania nĩ atĩa ũgogothanĩte no moko-inĩ ma mũtũmbi nĩ atũturaga haleluya rĩu ndenda gũkĩmũmenyithia there is a process amen mũmbirĩ nĩ getha ũmbũturuo ũiganĩre ũtuĩke ĩno nĩ ũratũgũcanjamũkĩte nĩ karũgano
Nekarogendo mwathani agocho. Undu wa mbere ni ati riumbani ri ari mokoine ma mumbi. Riukaga ritari shape. Riukaga ri na magiko giothe. Andu aria maturaga mathondekaga tunyumba twa twa ndoro. Ha? Menathari ni ndaturaga ni ndetagio ndoro ya ruine tugaithie tugakiumba tumundu. Wana sipiwe. Ndoro yo watahio guo ruine. Doro watahia oguo ikoragwo iri na nyeki igakorwo ina mahuti igakorwo ina tuhiga mwathani agocho igakorwo ihanoro oguo praise the name of the lord noguo niguo tukaga mokoine ma jehova hallelujah right irocio kindu kanduire cira ni tondu mokoine ma jehova ndokire o uria ndari ndohunjiri ucio ngi kana kuri mundu wokire muture kuri wokire arikite wokire oguo na ndoro citu na nyeki citu with all the impurities praise the name of the lord na nigetha thiumbari githondekeke ni hari na uhoro wa kuguta guthu kumindorwo haleluya riu ni urakiona ukimindorwo mwathani agocwo ona nigetha nginya shape igie ho hari uhoro wa kuguta gutha uguo ni uhihinyiriwo uguo hamwe ni harengirwo ni heheririo ni process iri ruo mwathani agocwo ni tondu uria ngai arenda gugutua ri ndagukuhuthira wina manyeki ndagukuhuthira wina tundu tuu kamwitio haleluya jehova arakorora ogwo akauga ni wega ni wagiukire iwi moko-ini makwa woka na nyeki yaku ya wiru na mwitio na ndu ciothe utukanitie no nigetha mumbia gutuikirie ndaga gutua no nginyagia thiururuki uharia ihiga-ini no nginyagia ugutha guthwo no nginyagia ukunyangwo no nginyagia utindatinde kwoguo nigetha jehova agutue kiria arenda gugutua na hau niho tuuragira jehova athia gukunya uguo kauga kamwitio gaka ni tukweheria ukamenya kwa ngai ndigwaikara ugacomoka ira ucio ngicoka kwa ngai praise the name of the lord mwathani akarehe kiundu gigakucuca gigakuhihinya gigakuhinyiriria nginyagia ugatigwo ukiuga we undu ngi soya uguo Bwana sifiwe. Mwathani akarora akona mundu uyu ni nyenda kumwambararia. No nigetha amenye ikimwambararia uria ngika. Agake kuhe gakiri gaka. Gakiri kamwa. Ndukare katwarie na hutetie noti yake. Jehova akimenya uria ke twambe tuthia thie. Ke tuturature. Agikorwo iyo ni ngiri ri ingimuhe mirongo iri. Bwana sifiwe. Ukiagoka kwi mwathani na mahinyiriria maingi mwathani agocwo ugagiuka mutungatiri hoera ona ndire wira jehova agakimenya uyu ni nyenda ukamurathima akagia na biashara mwenene ngai akauga reke twambe tugikugeria haha ihiga-ini tuone kana ni uguturika ugakigia wira nginya pastor uria wakuhoeire wone wira uria onaga thimu yake mutungatiri ma mendete kugia andu nginya kanitha tutigakwo ugagituro hau bwana sifiwe the process of making nigetha ugerere uhoro-ini wa guturwo ni mumbi no nginyagia tukinye handu ha kuga ni nderekereria mwathani ndua kiria wendaga kundua ni gukinya ihinda ria kuga ona gwathogothana reke guthogothane ndi moko-ini maku ona korwo kuritohire reke njikare moko-ini maku wagerera mwaki ni ukera mwathani ni tondu nigetha nyungu ituike ni nyungu ikuhuthika yarikia guturaturwo icoka igaikio mwaki-ini ira ucoke mwaki-ini haleluya tondu wira wayo ni kuruga ri na rikoragwo na mwaki o muthenya ri igakirwo reke tuguikie mwaki-ini nigetha tugucine tugucine na mwaki biu umiririe ati muturire waku wothe uria ikaragira mwaki na nduike atia na nduatuke na ndumane
Praise the name of the Lord. Nitondo riria ngai aratutura twiriomba. We are vessels. Na vessels wira wacio ni gwikirwo indo. Amen. Jehova aragutura nigetha gwikirwo tonga. Na tongocio twaku we mwene. Ni utonga wa gutethia nduriri. Ni utonga wa gutethia aya murigainie nao. Ni utonga wa gutethia bururi. Bwana sifiwe. Ungigikirwo tonga ni Jehova watuke ni undu wa mwakiri. Getiagara. Hallelujah. Erosho gya kowe mwakine kireriria. Hey, mudoni to jeri osho do mwe ya kowe mwakine kireriria. Amen. Na jeri ne dra ko na hau. Na ne dar ga ne ko dikika na kore. Hallelujah. Ne tondo hidi o we mwakine. Ni gucinu oracino ni kuhande no rahande no wana sifiwe ni guturwo raturwo ni tondu muturire ti kuhotho huthaga. Amen. Jehova gutura utongo cio wikira uraciria ngoma ni guikara guikara kenete atikira ni gitonga kia Jehova agathekaga kaba hi kiria ni gitonga kia Jehova uri akora wakuite utonga munene wa Ngai ugeciria ngoma ni guthakara thaka kuonanagiriria kuguo riria waturwo Wake up, talk, I'm one and a guy. Nekugate or a galaga mwakini or he? No, you're a kid, I don't come up there. Jehovah, I came your body. Niagadi, your mwakini. Nadayana korekahi. Nadayana korekahi. Kobo nakoro mwaki wa yoha. Nejoy di wazira. Amen. Praise the name of the Lord. It was your gate in the potter's hands. In the potter's hands. Eh, mokoine ma motobi. Amen. Mokoine ma motobi. Hallelujah. Amen. Karia tumia madi re South Africa. Na madi ete korora oria gold ithondekagwo dhahabu ithondekagwo. Na magegiceri ungithii kuu South Africa nyugugitikirio kuri kuria makionagia andu ino ni dhahabu itari thambie iri na giko giothe. Mwadhani ya gosho, eruta guohaha, ega kirehu haha. Na magikio niyo ginyagia hali ya dhahafu yale, hena mwaki mwiki muno. Na magikio na mudulia, wachina ga dhahafu yo. Akorago aminitete na ameshodere ilie. Agageshodere ilia. Agishoka agikireki ya kemeigani. Atumia shema kemulia tereli. Wamenya nake. Ate dhahafu ino ni ariki ya guthera. Mwadhani ya gosho. Mutheria wa dhahafu wa kimera. Hidiria nira dharia dhahafu. Digie heria maitho makwa hario. Onakoro mwakio ni munene. Jikaraga dore te dhahafu. Dige kurora kana dore mwenoke. Netono kiria kiretu mamenye dhahafu ni athera. Niriria diroro ugonyo nebisha yako aho. Tagishishio. Kuhu nako uwe gikiro ini kiukia mwaki. Jehova dare heri ya maitho make. Aikarete waka uga hee mwaki usheno wa ngerero. Mwa maitho mako mare haha. Dodo jetara ina kuona. Jetara ina kuona. Oh yes. Bisho yako. Ando mako wago mako na Kristo. Oh yes. Jetara ina kuona o mwondo wago vire. Tareka mwaki wakane. Amen. Hallelujah. Mwaki na wakane. Metono maitho mako. I can see my image in her. I can see my image in him. Oyo ni wakwa kuna. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ni hoya ria kwati mwathani agitukinya ihinda inereo. Ati andu magucuthereria makona mwathani. Amen. Andu magutweria makona mwathani. Amen. Andu magwiciria makaigwa makiruru mukone ndeto cia mwathani. Utira makania mwaki urio gerete. Nyoni ati thutha wa mwaki ucio ri. Hari uri umirira ugo waroga maunga Jesu ni mwathani. Na makauga na nema Jesu ni mwathani wake. Praise the name of the Lord. Ihinda rikinye. Twage kuritwirwo ni kihunjio. Andu magukamaga kuria. Twire hitho yaku niki.
Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hitho yaku niki. You look different. Niki, hitho yaku niki. Uhakimera nietini. Ni Mwathani. Oh yes. Mwathani agocwo. Kumbona guturwo kwiruo. No aria makiragereria. Jehovah nionithanagia riri wake kumahitukira. Amen. Kwe maundu turibatara kumunyo. Tondu matironania riri wa Ngai. Kwe maundu marabatara kurengwo meherio. Tondu matironania riri wa Ngai. No ni kaba ngoro citu cingiriria. All that we may desire. Mwathani onakorwo ni mwakire kengerere. Nyumire hana thahabu. Thahabu irakugocithia. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Undu ngikirikiriria. Ho horo wa guturwo ni Mwathani. Utarikiriire Jehova ndarikanagia nawe. Mwathani ndangiona wina mwatuka. Nauge ah. Reke tu athie riu. Ni tumucinire muno. Amen. Ni ta cukuru ya Mwathani. Riria twathomaga ni hakinyaga handu andu turathoma nao mundu agacokera wanu mwaka wa mbere agacokera wanu mwaka wa keri agacokera wanu mwaka wa gatatu mwaka ucio wa gatatu muciari agoka akira mwarimu riu uyu ri reke tumutindike tu tondu ni agukorera ku wanu agagitindikwo na wathoma wanu miaka igana agagitindikwo agathie ki agathie tu my sister my brother kwa Jehova gutire gutindeko. You're right. Akoro Mwathani arenda gukwecuhia undu aweherie. No kinyagia tukinya handu hakuga Mwathani hingura maitho. Ni kwenda kumenya gikiro giki urangeria ri. Mwaki uyu ndiragerera ri. Niki ki wonete. Urenda kweheria thini wakwa. I surrender Lord. Amen. Nigetha weherie. Ni tondu waga kwehererio ihinda-inĩ rĩu Jehova agakũhe kamburĩki kauga reke tweterere no hĩndĩ ĩyo werwo tweterere nĩ kuga umekwama wapi umekwama hapo praise the name of the Lord umekwama hapo Jehova agakapa gũkũhe rest agacoka agakia mwaki mwena ũngĩ nĩ tondũ we are not perfect no Jehova nĩ gũtũtheria tũtheragia o mũthenya o mũthenya o mũthenya no no nginya tũkorwo tũkĩrirĩria that you may mold me. Nyoba uria wendete. Amen. Dua kiria wana shirira. Hallelujah. Nare unire ihoya riakwa. Nidirete kia gata gata inega ito. Tue na adoma kuwete onene zine wao. Amen. Direte kia gata gata inega ito. Tue na adoma agitue kamoga abodhe inye wade. Amen. Direte kia gata gata inega ito. Tue na adoma agikoro nio aja. Thine waito ora riri riagitugina matura maria marigiceri. Amen. Diretikia gatagate inega ito. Twina ndu mangionereria riangenje. Amen. No nigetha tutuike kiu Jehova endaga tutuike. No nginyagia tugie no horo wa kunyiha hariwe na kumwira baba ni twerekereria. Ni tukwenda ututuikiria wenda ututua. Amen. Dikaire tukanini na my brother haria. Ithe wa biki ni my brother aria matamue. Ni kuri andu mokaga makauga. We ukahunjia mabururi-ini. Ukuhunjia thi yothe. Na makera aciari akwa. Kana gaka mumenyerere. Ni tondu gaka gakahunjia thi yothe. Mwathani agocwo. No ihinda ria guturwo. Maundu makaritũha nginya ngari ukanoria Ngai ugite ngahunjia ki. Hallelujah. Amen. Kwa nini noni Jehova ugete? Kahunjia. Vyothe. Ukerora ũguo Bwana sifiwe. Twaririkanaga mũthenya ũngĩ. Ndakinya. Tumĩte handũ haraihu. Florence yũka haha. E harusi. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Wangari. To menye nire S7 S7 S6 hadu hagu bona sifiwe amen aya senya gugioka to alijikanaga muthenya ungi to ikaraga ugu ithuothe atutu mitu na
twaririkanaga muthenya ungi twaciaga kiratu kiratu na kiratu kiu kiahetwo wa ngari ni mundu ndingikana waumite Nairobi jera gioka ngihewa ngari ki ngihewa ngari kiratu ngahaharae wirainiini ga kiratu mundu akiuma Nairobi agiceraga no ambari cia wa ngari ni makiri kindu akimuhe kiratu muhe kiratu ri ngari agicoka akiandikwo handu haho ha mwenda akinjira riu nii tondu ndirandikirwo no hote kugura kiratu giki ndirahetwo oya ngari akihe ki ngari akihe kiratu nigetha tugihunjia ri wani ni waririkana harĩa twathomagira nigetha ngikihunjia ngatiga kuhunjia na taringa gikorwo na kiratu aya uyu nake ni oka na twikarangite akiona wira wa meidi Nairobi kwĩ kĩratũ kĩngĩtiga gĩkĩ ndahetwo nĩ na wangarĩ nĩ kũherekĩtete aya no rĩu tũti magũrũ matiganaine koguo rũcio nĩ agũthiĩ Nairobi wĩra wa meidi na Nairobi ndathiĩ magũrũ kĩ ndathiĩ magũrũ matheri koguo rĩu na ningĩkĩra rũci kĩratũ gĩkĩ nĩgũgwĩkĩra gwĩkĩra ngathĩti ũthiĩ kĩ ũthiĩ wĩra wa Nairobi meidi Bwana sifiwe. Ni kerekano ndĩramũhe kerekano ũngĩhota kũnyita Mwathani agocwo. Kĩratũ ngĩkĩnengera rũci niĩ rĩu nĩ wakĩririkana kũhunjia harĩa kagũrũ gatheri tondũ kĩratũ rũci nĩ kĩrĩa atĩa? Karathi. Bwana sifiwe. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio waheo kĩratũ rĩ, na ũrathi werirwo nĩ akahunjia thĩ yothe rĩ, nĩ ũrona ta ciraingĩrana? Ndirauga ũũ nĩgetha ndĩgane no ndirauga ũũ nĩgetha njĩkĩre mũndũ hinya haha. Ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ wĩcirie nĩ atĩa Ngai ananjĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wanonekana tũtangĩkinyanĩra. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo hau kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova nĩ atwaragĩria maũndũ maingĩ. Mwathani agocwo. Ngai akauga maũndũ maingĩ ona manene. No twerora nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo, tũkarigwo kweli. By the way, twacokire kũgongona nĩ Awamevu. Mwathani agocwo. Ndikara Awamevu mũthenya ũmwe mokire gũcera matuĩka acirika. Magĩcera na matumbĩtire ndionete ũndũ tũcio mbere ĩyo. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo rĩu tũkĩambia kuona anja ngithio na kũrĩa wega mũndũ no ekete. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikinya gwa ikinya kũgererio mwaki-inĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ mwaki-inĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ no njũkĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ Jehova Ngai ti mũrĩa ng'ondu ũrĩa eranĩire nawe ikara moko-inĩ make tera ũcio ũngĩ maikara hau moko-inĩ make ikara hau moko-inĩ ma Ngai ona kwaritũha Amen. Amen. Ona kwagĩa thĩna ũhana atĩa uga haha nĩho ngwamĩrĩire na haha ndirehera Bwana sifiwe. Nĩ tondũ Jehova nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Haleluya. Ndenda kũhoya na andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguĩte ta ingĩehera ai, no nĩ kaba gũikara ho. Nĩ ndĩraiguĩte ruo nĩ ũndũ wa kũhihinywo ĩ, no nĩ kaba gũikara ho. Reke ndutwo manyeki mothe, reke ndutwo gĩko gĩothe, nĩgetha Jehova andora akeona thĩinĩ wakwa. Haleluya. Nĩtũrũgame. Nĩngwenda ũgĩe na ihinda rĩa gwĩciria, a moment of reflection, ihinda rĩa gwĩciria na gũtarania ciĩranĩro cia Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩngwenda ũgĩe na sasa sitaki mũrekondi-inĩ tabarĩra. Amen.